Atongoria aya a mwahũ wa UDA arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte nĩgetha thirikari ya broad based ĩrute wĩra no mũhaka ciama ici cierĩ cia UDA na ODM ciheane itĩo. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, au viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based, na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na tunye tutakanyagia break. Mũmbunge ũyũ wa Kapseret Oscar Sudi nĩokĩrĩirie ateti amwe kĩama-inĩ kĩa UDA akiuga nĩo marakĩrĩria ngũĩ na njatũkano gatagatĩ ka ODM na UDA kuona nĩo maraingĩrĩra ũteti wa riko-inĩ wa kĩama kĩa ODM. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao, na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Ateti aya arĩa mararĩ Salgaa gĩcigo-inĩ kĩa Rongai no mokĩrĩire mwahũ wa mũng'ethanĩro makiuga ũrahũthĩra ndeto ciĩgiĩ thogora wa maguta gũthũkia akenya mĩtwe o rĩrĩa thĩna ũyũ nĩ wa kĩmabũrũri. Tenda wako nayo mingi saa hizi ni ile ya mafuta, kusema mafuta imepanda, si ndio? Dunia mzima kutoka Amerika kwenda huko Britain, UK huko kwenda huko Dubai, kwenda kila mahali, mafuta bei imepanda. Sawa sawa. Gavana wa Naikuru Susan Kihika nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa kũgũithagũithia igoti rĩa maguta rĩa VAT gũkũ akĩrĩra Akenya atĩ thirikari ya Kenya Kwanza no ĩhotorete kũmarũmbũiya. In fact, Mheshimiwa William Ruto amesaidia Wakenya kwa sababu ameshukisha ile VAT ya mafuta kutoka 16% ameileta 8% ili aweze kusaidia bei isipande juu sana. Kwa hivyo anafaa kushikiliwa ama inafaa kuleta tu propaganda? Ateti aya makĩũria Akenya matigathikĩrĩria atongoria arĩa matakuĩte kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri no ĩndĩ magere atongoria kabirũ kũringana na wĩra ũrĩa mararutĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Salgaa yetu.